Cira-inĩ ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ gũtetia ũtongoria wa kambuni ya mĩgũnda ya Malua mwena wa Kajiado, cira ũrĩa ũrĩkĩtie gũteanĩrio, mũikarĩri gĩtĩ kambuni-inĩ oigĩte kanya kau mahetwo nĩ megwĩkĩrĩra gũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo amemba magunĩke na mĩgũnda yao na kũgĩe thayũ. Mimi nawaambia wanamemba wangu wote, kuanzia nambari 1 mpaka nambari 1026, ardhi haisai, na ukiuza hatua moja haitarudi, na ardhi ndio urithi ya watoto wetu. Akiaria igongona-inĩ rĩrarehete hamwe amemba magĩkũngũĩra ũhotani, amemba a gĩkundi gĩkĩ nao moigĩte nĩ maretĩkia atongoria kũmonereria gacĩra na kũgaya cia mĩgũnda ũyũ na thayũ hatarĩ ũhinyanĩrĩria. Kila mwanachama ana shamba eka 150. Kwa hiyo tuna imani kabisa kama ndugu wetu Jackson na Ngonere wamerudi kwa wanachama kwa wanakamati wa Mailwa Group Ranch, tuna imani na wao kwamba ile mahali imebaki watatupatia kwa usawa na kwa usalama. Aikari a Malua nao nĩ matĩrithĩtie ene cia ici maheo taito, makĩmoria matigaciendie na kwĩra atumia magitĩre cia icio athuri ao matigaciendie, ũndũ ũrĩa ũngĩmatigana ciana ciao marĩ njararuhi, makĩmoria gwĩkĩrĩra ũrĩmi na ũrĩithia mĩgũnda-inĩ ĩyo. Kwamba hao wazee wanapopata hizi title ninawahimiza mama wenzangu washikilie hizi title isaidia watoto wao. Wasikubali kuwasainia wazee wauze mashamba, kwa sababu sisi kina mama na watoto ndio tutaumia wakati mashamba zinapouzwa. Kwa sababu unakuta saa zingine shamba inapouzwa, mzaa anaenda town, anaenda kupata mpango wa kando town, anaenda kuharibu kunywa pombe town, na maisha mama na watoto ndio anayeumia nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu.